Thank you muno mwirori wa TV na ngwiraga twaikeria no we gutona hau no haguku studio tutiga guthaũkiaria uri urahe mwiraka wa mwetagwo Jose Valencia na rau uko ni kuya tuye turiothe tugitonge hamwe riu ri bona kama uri yes tokoro tugatiriri te bururi uri urathie ri turakare biu tomuno ko turakarite biu neguo ni ndu andu amatuia neguo tokoro tukimenya atiriri tokwirwo tu ati bururi urakura andu raigwa urugarĩ ucio muhuko-ini neguo na akenya magakorwo ati ni andu arakaru neguo tondu ukimera bururi ni mukuru neguo economy ni njega neguo no mundu ucio aikia guoko kwa muhuko rĩu mana makoini neguo ici njeru irokira muruthi na kiria na niguo ciratembeire na ihenya irathire ihenya muno ndirora mbeca igikura uguo cia kura rĩu ri no kuraga tukura karai kana tukuraga tuikia atia ni twagirirwo turaka ikurakara ri ni kwagirirwo go follow na what next na ngwira ni ndikoragwo na thina hindi ciothe ya step ya mbere ya keri ri ni ona yagirirwo gwiciria nigetha taru tucokie hau thutha hanini turoga economy ni ikurite na percentage iyo no andu no marakomba iyo tiguo igikwira ni ikurite ni gukorwo andu atiriri ni matigite gukomba ni gukionania ni mani tukurite riu tutirabatara gukomba tubesa tutu tondu cia kuria na cia gusurvive tu na cio muhu riu iria ingi turetha ri niho ndakwira stage 2 yukaga ri riu ni nyingi tondu life is progressive waria wahuna umuthi ri riu ukanjia gwiciria uhoro wa mutoka na nikio gwira mundu muhutu ndangiciria uhoro wa ngari na watho uria urathondekwo bururi uyu ri maundu maria marekwo ri ni ta bururi uratigirwo itonga nwanyita aria makuhota kugura ngari njeru tu zero mileage tondu initiative yo ni njega ya kuhota gukorwo ati assembly no yuke ikirwo guku tondu ngwiciria matirarora tu Kenya tai market mararora East Africa tondu hindi ria ngari cienjia ku assemblirwo Kenya ri it's a larger market ya East Africa koguo ngari no ithie Rwanda no ithie Tanzania kaundu kau kaginyithwo baru na gateithia andu ri na bei irorwo ri no kakorwo ge kaundu kega no bado ni tukwendwo turore mundu uri urenda gakari gake ri utangihota kugura ngina ngari njeru ri onake akorwo na chance ati no anji gutire mundu ugithura ngari njeru mwangitire gutire mundu ugura ngari mutumba ni kwenda ni ingihota kugura ngari njeru the better for me no ni tukwendwo riri to consider andu aria maranjia live haria kianda ona matigaye kuigua ruo rwa kiratu makorwo no makore ki progressively kidogo eni ugatukombe no tutige twirwo bururi urakura ri tutigite gukomba eni that is the only way tukinyire handu ati economy no twirwo ni rakura ri ni twakinya handu riu ndatiga gukomba ngiri 5 tukombagirwo guku app-ini neguo ndakorwo ndetha riu milioni ya kwambiriria biashara kiganda ya guthondeka yo kana turiga quality ni taru ri turanegana ni horo wa atongoria tuthuraga tondu maturiaga ni gukorwo atiriri maratuthinia twikire turi athini neguo matiratu empower tukorwo atiriri twina hinya witu riu wa guthukuma neguo wa guthondekera kanyamu neguo na gutire njira ingi mangitu empower nayo tiga mathondeke mitaratara na mawatho magutuma atiriri ni ri okori nyenda kwambia company kwa guthondeka yo gatiri oko ni machine dry import ri ni maguthirie magoti neguo oko ni sensitive ndari that's the thing ni maguthiria bei that's the thing tukinya hatu tukorwo tugithura atongoria githemba kiu ati matinoka tu tukinyiriria ri moka gutu empower neguo bible yuga atiriri kuria gutari kioneki andu ni guthira mathiraga na tungiega kioneki kiria kira baitia andu othe hamwe andu othe mathiana na njira ciao tondu tutire na common tutire na etagwo purpose of unity twake bururi witu haria turamenya kioneki giki niho kirorete uhoro wa unemployment ri ungimenya economy ni ikurite ri ni unemployment gwika atia guthie thi tondu hindi ria mwangi ungikorwo we empowered ukorwo na milioni 1 kana 2 milioni yo yaku ndungihuthira wiika wa affect andu aingi muno mena services iria urabatara koguo wenda kugura kindu hena mundu koguo economy gukura ri ni twagirirwo kuona atiriri maundu tangible mawira ni majetie gwika atia kuongea exactly kuna unemployment ni thiete thi na andu makanjia gwika atia but now this is not the case here unemployment iri iguru no kuratuika kwina mbeca umuthe tungiuga ona thirikari na thina uria munene ukoragwo kuo
ti ati andu aitu matiui ati thirikari ne agĩrĩirwo kwandĩka andũ othe tondu tungĩrora national government na turore county governments ona angĩkorwo no kwandĩka na andũ rĩngĩ ĩgũtuĩke nĩ mabuta andũ othe manjie kwandĩka na fresh matingĩandĩka andũ more than 90,000 ema youth na andũ arĩa angĩ marenda mawĩra nĩ andũ less than 90,000 aya angĩ na nĩo aingĩ matingĩiganĩra thirikari-inĩ matigagwo kũ na nĩ marendwo kũ empower how can we empower them urenda kũnjĩra andũ aya nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ na tũkĩmaheaga ciringi mbeca atĩ thiĩ wĩke kaũndũ kwĩna maũndũ maingĩ tũngĩka and one of the things tũngĩka nĩ gũthondeka mawatho maratũma atĩ we wahũthĩra mirioni yaku nĩ ĩra affect andũ aingĩ wenda kwĩrehera akiria ici cietagwo raw materials nigetha uhote kwĩassemble indo gũkũ gwitũ atĩ mbeca icio ciaku na idea yaku nĩ irandĩka maũndũ maingĩ na hĩndĩ ciothe economy ciothe cia thĩ kaingĩ na kaingĩ citithondekagwo nĩ thirikari kũhota kwandĩka andũ aingĩ mawĩra ihotaga gũthondekwo nĩ dreams inspirations na visions cia andũ koguo ũngĩhota kũ-empower andũ mwangĩkĩoneki kĩu ũkoragwo nakĩo gĩa kũiga kabiacara hau ũguo ũngĩtuĩka empowered watho ukorwo handu ha gũkũhinyĩrĩria nĩ gũkwambatĩria ũrakwambatĩria ũkĩambata ũrambata na andũ maigana ona na those are the maũndũ marĩa twagĩrĩirwo rĩu kwanjia gũkorwo tũgĩ consider na ngwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩega ta history Mwangi history is very important tondũ nĩ ĩraga andũ harĩa maumĩte no ĩkwĩre harĩa ũrĩ na ĩkwĩre harĩa wĩkĩte atĩa ũrorete koguo tũngĩrora mĩaka 55 ũrĩa tũkoretwo tũgĩka maũndũ tũngĩaga gũcenjia ũrĩa tũreka maũndũ nĩ gũkwĩra ona mĩaka 55 arĩa magakorwo matigarĩte magakorwo mathĩna-inĩ marĩkũ marĩa koguo it is time to start doing things differently the question comes in nĩma nĩ tũkwenda gwĩka maũndũ differently nĩ maũndũ marĩkũ maya twagĩrĩirwo gwĩka differently nĩ ABCD ta rĩu nyonaga atĩ andũ matua kũ-empower hanini nĩ atongoria kũrĩa icagi-inĩ mũndũ agathondekaga forum kanini wĩ MP kana wĩ ũrĩa ũngĩ ũgeta youth ũkeheane mathĩna mao one of the things twagĩrĩirwo gwĩka differently nĩ ũthondeke forums ũthikĩrĩrie solutions cia youth mathĩna hatirĩ mũndũ ũtamoĩ kĩrĩa tũrabatara rĩu nĩ solutions ĩtaga youth ũkamoria solutions rĩ cia gũthiĩ na mbere rĩ nĩkũ tondũ the biggest investment in a nation nĩ the people of that country if you don't empower those people nĩ mathira bũrũri nĩ wathira mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ rĩ etagwo Ndindi Nyoro ambirie kwenjagĩra andũ ndamu tũrete kĩmera kĩa mbura nĩ kĩambĩtie nĩguo ambirie kwenjera andũ ndamu o gwaku mũgũnda akwenjera ndamu kũ atĩ kwaura rĩ maĩ ma gwaku matinora mathiĩ haku mũgũnda kora rĩ nĩ kuona kĩndũ gĩa gũitĩrĩria thara waku mathũkũma maku handĩte kũu mĩciri tondũ marĩ ma mĩcina kũu nĩona rĩu tatũ ndirakĩmũgaithĩrĩria no mũndũ eka wega akerwo nĩ egweka kĩndũ gĩekwo wega nĩ kĩrwo nĩ gĩeka wega mũndũ eka wega akerwo nĩ eka wega no rĩu at least andũ matamanyita atongoria magũrũ nĩ kũnyita tondũ taruka nĩyo nĩ mũhũri biacara na ambĩtie biacara arĩa campus nĩo tũrabatara andũ marahingũka gĩthemba kĩu ati to gũtũthĩnia nĩguo toka Nairobi gũtũra media conference na gũkũ itarĩ na handa nĩguo wagĩa chance ga gũtũra Nairobi ũtũrage Nairobi ndũgathiĩ gĩcagi ndĩraririe na mũndũ wa Kĩharũ anjĩra mũmbunge ũcio rĩ ndukũ inya kana ithano korwo kũrĩa Kĩharũ kũrĩa macinani nĩguo nĩ tũmona weekend atĩ nĩ athire kũu na gĩkundi meragwo na kĩoĩ no atĩ ndukũ iria nyingĩ nĩ akoragwo kũrĩa nĩguo ndirakĩmwe ti mbica yake ndĩrathondeka tondũ tũtikĩoine personally no tũbatiĩ gũkorwo na criteria ya tongoria ta ati mundu ũyũ nĩ areka kaũndũ karoneka kũrĩa gĩcagi ona gũtuĩka give credit where it's due and give it to whom it's due tũrahũthĩra Ndindi haha ta point of reference tondũ nĩ ekĩte kaũndũ kega tũtirahũthĩra mũndũ ũngĩ tũrahũthĩra Ndindi nĩ ũndũ wake nĩ identifyĩte akamenya atĩrĩrĩ gwitũ Kĩharũ rĩ thĩna ũmwe ũgiragia andũ makorwo me empowered economically rĩ nĩ thĩna wa maĩ tondũ mena the biggest resource ĩrĩa ĩtagwo mũgũnda mbura nĩ yũkaga how do we harvest water nĩgetha andũ aitũ magakoragwo hĩndĩ ya mbura kana hĩndĩ ĩtarĩ ya mbura they are economically productive na no kĩorona nĩ identifyĩte thĩna na aka identify solution rĩu gũtirĩ gĩtũmi andũ a Mũrang'a mũndũ ũngĩenda kũruta wĩra angĩaga kũruta wĩra tondũ ũngĩ approach Ndindi thaa icio mwĩre atĩrĩrĩ
njejera ndamwe tondu ni ngwenda gwika ABCD ekwenyera gwika uguo tondu ni aramenya atiriri ndaempower mundu uyu ti mundu umwe ndaempower youth igana atia anini na riu tungianjia gwiciria uhoro wa atongoria mahana uguo ri mutongoria oka kwanyu ri mukamwira na hena mutongoria kundu fulani areka ABCD guko gwitu ri niki ura plan gwika ini taru ndĩreciria ngĩhoro wa ndamu icio nĩ umĩte kuma kĩrĩa tũngiona gĩthũngũ conventional ways atĩ rĩu tũkũhingĩrĩria rũĩ twake nĩ ndamu tũraka obici na kuno thitano no kweri ĩno ya gũtwara maĩ ĩrĩa yatuia maĩ gĩtwara Nairobi rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ arakorwo akauga tũtirenda maĩ ma rũĩ maĩ ma makaura ma mbura rĩ nĩmo tũkũharvest maya maĩ mora ima kwa Indonesia na dimenya tura kama imuku makina ni maiganita maria meku akona ri uri haha ri mundu mucigo ri ndauhe mai ri wari mathukuma wari mamiciri ri ando ne media naguo hatiri no na du empowerment ifati ru kwambia ru hau that basically ru hatiri undu ungi yagirirwo kwanjia hau ndakwira hatiri mundu utoe mathina mao now we need solution based leaders mundu aroka gatwira atiriri maya nimo mathina magwito Kiambu na solutions ya Kiambu ni ABCD mundu urenda giti kia governor agatwira gwito ri maya nimo mathina tungika ABCD igithiete uguo ngina giti gikuria iguru na nikio kwirire andu mangiaga kioneki bururi ni gwika atia uthiraga ogirora mundu ta ndindiri ni ku realize for 55 years ekuma hindiria twageire wiyathi mai maya mothe ni kura moraga akanjia gwika undu differently na riu twe haria we need to start knowing what to do differently tondu mathina no maria maturite ma existete riu ni solution si kuruta andu ki mathina ine and those are the things we need to start identifying tugathikiriria mundu tukamenya kana aramenya mathina maitu tutiga kuhoya gwokura na mathina mundu ogatwira mathina ma guku ni ABCD tondu turamenya ni mathina ri tukaige ni tukwenda riu mundu uria turioyagira moko iguru ri ni gugutwira na tugwika ABCD nigetha tume ki thina ini uyu toka chorus kare atwinira matwini no we need to start doing things differently ini riu ri how different ni homa thamito mathirira no muhaka riu nigetha ujite next time nigetha turore solutions tugicoka next time held gwigwenda kuturore na ndeto ya ndiri nyono nira korirwo iki jaka muno na ndiona niri na ni ndakwirite ndeto ino hindi ingi korwo thirikari muno makire taru tondu twina cia county izri na iyo CDF ri korwo makinya handu makorwo magitithiriria a Kenya kana mayuthi muno tondu bururi no wa mayuthi gukorwo mena kira tuta cottage industries naguo tondu hau no atiri uguraga maguna maria makoragwo kana makorobia maria makoragwo magikurio kuria mwana wa Kandarari ati mayuthi muno marahota gwika validation naguo ndoma iria cikura maragwa ri ni mahota gukorwo magika validation naguo hau no tutigariririe naguo ta mureki wa kia mwisho turikiririe sawa sawa ni thengio mwiroreri witu ni gukorwo wi hamwe na ithuĩ ithaa riu twakorwo tukiaria na Mwangi bururi ndindangi mwira ni ithuĩ tuguthondeka tutigitura tu blamaga ka group kanini tukiugaga no kuthina uhoro wa ma no gakorwo ni kuthina no ithuĩ niki tureka kwi empower miturire-ini itu niki tureka nie ndi mwanake nie ndi muiritu ati muturire wakwa ni ngucenjia njire andu itu twanjie gu create culture ya kwirutira wira na moko maitu to gutinda twetereire kuma gwi thirikari-ine tondu mundu wothe uraruta wira tha ici ni arona ciringi yake tutige gutura tugaga ni aria mariaga bururi ni aria mariaga bururi twanjie kugitira bururi witu na kuruta wira nigetha tu thondeke bururi witu responsibility one yaku na ne yakwa ona bado kuria gwikuru ni turiugaga ni kuru kuria mbeca irario tukauga ni irario na tucenjie muikirie witu wa kura utuike tofauti thank you muno bwana Wili hau ho murori tukorwo tugitirira tafarira ino ya kwigwetheruka na ngadirikana ni wagithirio muno ni kada itagwo Kevo kana Kevin Gachunga akoragwo na kambuni ya gwikira security system ya itagwo Afrosonic Systems aranjiria ati twaragia to ngihura ene tutirira ne ruo rwa bururi thank you murori reke tutirira hau tafarira ino gwicira ni twakwira o kaundu kana twiri na tukorwo tukimenya utetire na uria maica mara turaikara iratorana atia hau no twatirira ngagucokeria ngatho muno ndu wa gutirorera na ngatho makeria tuonane muthenya wa Monday Ngai akienda thank you muno kujita eni kabisa